korwo umuthi ni ta mithenya iri ingi migunda-ini ino nginya kuria kungire na andu maratua macani no thutha wa arimi aitura riri kuga ati matigutua macani nginya migambo yao ikorwo ikiguo migunda ikarite uguo na makauga ati thina wa munene ni kiugo mbeca na mogaruruku ruhonge-ini ruru turaheagwo ciringi 56 per kg cigioka uguo iroka 46 riu iroka 36 ringi riu cirokire 26 turenda turona tari mutaratara tutwarithitio guo riu ciuke 16 tondu iguithagio o 10 ona twahuta tondu ni tukuhuta gutikindu tuigite kabati kana bengi tondu bengi ona ni twakohorire turi na mathire bengi na gutikindu twina kio bengi ona twahuta ni turaigire igarathi na tutikumatua kinya kurigia na way forward ni maikare thi andu aya nene na matige gutua mutimia atiriri mutimia gutiri ndu akigu turi athomu. Oho arimi aya maruga ni marenda mogaruruku urimi-ini uyu na muno makendekithia mawatho meru mahitukio uguo maria turenda ni one man one vote. Murimi kana munene kana munini athie haria guikie kura aikie kura ki imwe ni tondu twina CS munya twari nakio thaya na twari na parliamentarians kule iria-ini riu hathari rayuka na atiriri gutiri mbara rwa gwakaga thakame no kinya tuikare thi tunanire njungwa nao nigetha tuiguithanie nigetha murimi wa majani agie na kanya no ti arimi othe mataratua macani ni kuri angi marokire migunda-ini yao gutua macani ta aya marehete mao ugithimiro-ini giki ni hakwa ndingimenya kiria kiratuma mae gutua to mbeca turi ahe kuringana itinga ritu kwanja riri mbere muno tondu ikani namba 3 na kuma hau ri tone namba 3 ri kuri angi mae na 9 kana 10 na ni andu ta ithuĩ na marahota ta ithuĩ riu ithuĩ ri kiria gigutuma andu agituge matuike no magome ri na mbeca ni mahetwo nie ndirarigwo niki ni hakwa ndiratua macani na gitumi kia ndue macani ri nigetha ni hote guteithika tondu ingiuga ndigutua macani ri ciana ciakwa itingiona gia kuria undu uria ungi macani ona wako thirikari ni rigitwaririria ni twariririo tukirutaga wira arimi aya makauga kwaga gutua macani tikihonia gia thina uria mari naguo wa marihi na oho makona hathara ya kwaga gutua macani macio no igacokerera tuona magoma miaka mingi muno mugoma guti ona ku mieri 3 cai ukihira no thutha wa kuhira twacokire guceha na gutire kindu tuongeirwo na hera riu mana ya kugoma ni ndingimiona ndigicuki amenyete kwina mugomo so mundu andu aingi aria arona bara ni andu aria matuite cai makanina migunda riu mundu agathierwa ati ndugatue cai na wa mbere wake gwake mugunda gutire cai nona riu koguo andu aria arona magitua cai ni aria mena cai migunda na ndungireka ohire tondu cai ucio wahira ri nowe ukaingira kuo cai-ini no hero ni gukoretwo na inegene ni undu wa mbeca cia bonathi mwaka uyu kunyiha no KTD ni yugite wingi wa macani niguo cungiririe thogora kugwa no arimi ni marari na macani maingi ni yuritie arimi othe macoke migunda gutua macani niguo metheme hathara handu-ini ha Inooro TV ndio thaya njitagwo Martin Munene.